itumura gwarira igyo no bereda ya kabe mahe moeke matugei die na meta burukie nigeta masoke matuni ogeni magituraga onao mweri wa muri anyoni ohana atia nyapi na mutugatiri mutugatiri ni mwega ndi mwega muno ehe yes. Karibu sana ndewe ngane kungaribitia guko ini kwa utubi kabisa ehe ndemusi otugina gwo niogitugaga no gata na ha kuri ageni Runi kena ikut yang mereka sih nada gue tekeri awe kira kopi ya. Umur tidak kau aduh ya kira kora, no kira kopi ya. Ini. Kau ni kau mati mutu gatir. Itu ni kau yang kan, ada kau tu. Tiga kau yang kau yang kan, no kau ni orang ini. Oh kau nak kau ada kau tu, he honi gue temeruli. Gue temeruli. Aha. Namuri nak gue nawah he. Muri nak gue nawah he. Very good. Mwalimu, kakarano, kwero watea? Neko wala muna. Ehe, nekuwega? Nekuwega fiyo. Kwa nyumu mwatokili yaki kwero watea? Leo wito pipeline, aduna mahoole ile, na kugiginya na, na maodo marea mekuo, wana wito gesagi, ole ya gido ngori kaba, na wakwega na waeho nyingi, juma tuwa tidete kuo, tuwe da tidete kuo, hali aduli taigiragi ya kema. Aha. Makoko nama ge mana temana kegemar itu atau aku atau ni? Oh ne? Oh gua itu kesagi udah ada aku tiga lagi mau tiga aku sih aja tiada naik tu. Lima. Nah Korea ni mula pipeline. Nanti kita ada Maria ya kan? Nama Maria kenu. Anak muda itu tinggal mana mati orang agama mana mana. Thank you. Oh nama Maria mati aku aja. Legal. Tugas aku makan makan jerawat demi aku enak. Nama kita ada hidup aku sokar. Asanti. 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 Tadi hari pokok maru ini tiada kau ika. Ati mau komania muaki otari dengannya dan di naga dogo. Oh naik itu tiga jadi nasi siapa? Shiegi odani wa moge kweo na abulishi ya kiyama kugu nego kwehoya age kora oyu do owe oge to taidi ya naguo onakrono mesiri ya neto kwa mokira na gado nene muno muno oge to wakikira kuhitu kira domeneri guhe na nabaya sms ya utugi tv le 3294 igire keda inya oto wakikira domeneri guhe shiegi abulishi ya kiyama na odani wa moge kweo isyo shiegi tukago tiri abulishi ya kiyama tosoke tuwa bekeo kiyoto kege gea kwa liriria anagutaura anagutauko neibulisi ya kiyama todo odoile wito neguwa ongai wito nare u nani mutu gatiri mudenya waira re dinage tidile kore ya mungu wetoka nidawa CCI Christian Church International kore ya mwana watoro kwa mutu gatiri wetako revare di David Kagwa Kemani neguwa utugi TV turare live Turato walete kimithabo itoko u, turake hujirio, kihujio kiragira, na turake na muno nea kristiano wakani dawa sisi ae, hare muna watoro, niurea gayara turati bina na kigo kekiega muno, muno hujia, ona atugata, mareo demara atugata kathini wakani da eo, thank you, praise and worship, pwedale jaga muno, ona kuhaya, menuri dago daita, ginyo kenoka, kamera redis marajo uragia, hei, nitu kasoka kureke, todo ya kurakire kwega tukasokia gaga muno abime hajeri na waidira nanyaga na pato asante sana na tuwio ko ule nego sera gakura mu gikoiga gatia nego kaga okirite moyo yo kurto ine dare yo mu sima ubinde kwa kyabu igira ke bugino kuwa o kuwa au kana de maraga muno ndinde kwa Tiwa itu kuna riakan itu. Nama aku jadi dah sokar, sokia gaga muno. Todo mau gaga onau. Butuh kat televisyen aku boleh kue. Murio do turaga taga. Thank you. Butuh kat televisyen. Yes. Tuk itu kau lekiri dia deret kiu lagi amu dengan orang kiri. Ah, kalau kami mana gadis ya kalau rata dia ikan. Dia aku dia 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 aku hemuete. Ira dina kamera ini wa SK. Kau lekuk kue na. Rogai weta gongkoroi. Ah, nkoroi. Nkoroi. Na kemadai na oge kwe magi weta guru. Aurea maki wetire nile la kori ya wande keto nkoroi. Nikutomama kutoma nkoroi. Na nikuwete la ujengia roshime. Na zai nyanya nende la ragiria arume. Akani la ushe meetaga kama. Tore wito kwa pisi yetu kwa pisi yemefu. Alira terete tandagia nao wa uhono wa polisi ya kiamo. Atia. Arume akani lao. Kwa uwa siu mebre mara tahiri ya kila gitu. Nimaa gine na kiojo. Iii. Na nimegu dikili ya kagu haki umutu. Very good. Na ikama gaili ya muno. Na mashokili ya gara ne kujeta. Akili huo. Tuu.
tania wera na waida utika ngatari kai ngai yako ita kutika ngatari mwatha ni wega muno muno mutuka tiri tukirikie direct wege ya muthenyo uri ungiri kuri ciuria ciokite na niku ndatombe tuikani na ciuria nigeta tuingirire ri direct ito ya muthenya wa umuthi tukirikiriria twatigirire haria watuirie haria waturirie kiuria twina mwarimu ithuere tukibacania kegie watho na utongoria no thamaki wa mutumia yes ithuwe na uge witu na mwarimu kara no ri tukiuga ati ria tuoye wari muthamaki de wangwa makiri ugitwira twirwe na mabere na tondu ri tukiuga ko twa mai ni ri tumute ku tume dora ini tumute muto ini kira ki ho ri ku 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 ya makiri au ni ega ana muirure niguo thirikari ya mbere ya Gikuyu thirikari ni wathani wathani niguo iyo thirikari na githuwe arime ya gituikire Gikuyu na tumitaga thirikari thirikari tukoretwo turi na thirikari inya thirikari iria mwarimu marenda kurehe ni ya gatano haha iyo iretwo kiama kiama one na niyo turenda tucirire igutonya atia na andu ungihota kumimenya niguo utamenyete iria i mbere inya ciahanaga atia ciahanaga na ciathanagwa atia ciathanagwa atia riu thirikari ya mbere ya Mugikuyu yari thirikari ya atumia andwanja niyo mathanaga itagwo na githungu matriarchal government matriarchal government na wale mathanaga metagwo matriarchs metagwo matriarchs ni kigo gya Gikuyu kiu ndingimenya wathani watumia watumia na kuria tene muno mbere ya rika ria iregi tondu he marika maingi mena hau mathumanirire ta ikumi aria rekodedi na kuri mangi mate rekodedi aria rekodedi na ni marikodetwo mundu angienda kumenya wega ni mundu uria uretirwo uretagwo Gakara wa Wanjau Gakara wa Wanjau ini wa ibu kwandikite ritagwo mitugo mihiriga ya Agikuyu mihiriga ya Agikuyu ibuku riu ni andikite marika uria marumanirire na ni hari ria kuhingithia itha kenda o ikumi itetwo ria iregi iregi ni kuga na githungu to protest ni kurega tumekata kwoguo ni hindi iria arume maregire gwathagwo ni aka makiuga ni twakinya muthia ni twakinya inavis navu ni twaigania na hau niho thirikari iyo ya garuriirwo igiuka ya keri iria yetirwo patriarco patriarco ni patriarco ongibaya ki kirikaniro aibu ya imuna isa kameta go Jewish patriarchs alright ndinga ya Jews ikoretu ora rom ile ya rume ya yahudi ya yahudi dinika yeo igiuka nayo ina wathani wayo aniguo kuhutia kiuria kiguo kwenda gutonyerera giothoni niguo kire thirikari ya gatatu tuciikire uguo nigetha tucoke tuthie barangi nyo niguo niguo igwitwo ya colonial government ya muthungu ya mubeberu ewo yari andu eri mukoloni na mumissionary manyitanire mumiseni mukoloni ugenda kumwita mumiseni wega mwitire uyu Muvea, muvea. Wita muvea. Muvea na mukoloni. Na nikio mauwa ya ugire riu no hindi twamenya gutire ngurani ya muthungu na muvea. Muvea tondu ri wa teithania gutwatha. Nikio kama wa kuina uguo. Riu thirikari yo ni ya gatatu. Colonial government. Thirikari ya kana niyo ino riu twinayo ya African government aria matunyire muthungu na ina matina riu mana so far Kenyatta niwe namba one akirumiirwo ni Moi Daniel Moi akirumiirwo ni Kibaki na Kibaki riu ni arumiriirwo ni
Uhuru. Thirikari iyo ya andu acio nari nio tugita nio colonial government ona ya mu Afrika tondu maundu mamu mekaga ni mama hatu makiama kiama giuke tata naura vega maundu mamu ekaga ni mama hatu ma andu meciria uhoro wa kiama kiama mahane ta mekugarura maundu mamwe marĩa marona nĩ mahinyanagĩrĩria kũringana na ũrĩa mahinyĩrĩirio nĩ thirikari ya mũthũngũ na ĩno nayo nĩ yahinyĩrĩirie kwoguo ndĩreciria tondũ ndigĩkoragwo ho magĩciria na nĩkĩo ndĩreciria marenda kũrũga macokie thirikari ĩrĩa yarĩ patriako ciugo icio nĩ cia ũhoro ũcio wa njĩra njũru watindire kũndũ gũgwĩtwo mwarĩkũ Jumamothi gĩthũngũri kamba kamba ũndũ mwarĩ kũrĩa mbũri ciake nĩ ũkona mĩaki mĩingĩ na thoko marĩ itetitetite very well marĩ itetitetite na tondũ ndũhota gũcokia kĩũria gĩakwa wega rĩ reke twambe tũthiĩ mbriki twacoka twoima mbriki rĩ ũke tũtaarĩrie ũhoro ũcio mũtungatĩri atwĩra atĩ ona yanyu kĩama gĩkĩ mũreta kĩama atĩ nĩ thirikari mũreha mũhana ta mũrenda ona inyuĩ gũkorwo na yanyu ti kũgarũra mũragarũra thirikari kwenda gũkorwo mamwe mũrona marekĩka matarathiĩ wega good ndengere biacara-inĩ nĩgetha mũtungatĩri akĩone cia cai maĩ meragwo nĩ muoyo kũiga maĩ hĩndĩ ya mbura no wende ĩndĩ mũndũ ingĩ kĩenda kũiga maĩ hĩndĩ ya mbura nĩgetha mbura yake andĩkana thiĩ gũtaha maĩ rũĩ kana gũtinda ngĩcarania na andũ a mĩgogoteni ndĩmere mandahĩre maĩ okorwo nayo ũhana ũguo rĩ itangi rĩa rita ngiri ĩmwe ngiri ithatũ ngiri ithano na ngiri ikũmi no wĩyonere itangi rĩu tondũ soko fresh manyitanĩire na Kiambu Agri Business Sacco nĩ marakombera andũ matangi maya na nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria ũkwaranĩria na Eva na namba ya Eva nĩ 0720752932954 mwaranĩrie na Eva na to nginya ũkorwo atĩ nĩ wĩigaga mbeca na soko fresh na Kiambu Agri Business Sacco apana mũkwaria mũiguithanie mũrĩkanĩre na tondũ nĩ tũgũthiĩ ũgĩkũyũ-inĩ nĩ tũkũigwo kũrĩ kũndũ andũ gwakinyaga andũ magetio matangi no korwo hĩtangiri etĩtio kwanyu mũkĩaga kuona mbeca mũtirĩ mwarĩtwara nĩkĩo mumagwo thutha nĩ maũndũ mamwe nĩ ũndũ wa mĩgambo ĩrĩa yarĩtio soko fresh manyitanĩre na Kiambu Agri Business nĩ marakombanĩra wenda itangi ũkũrĩra Eva namba ya Eva 0705293254 MC Muyuri wa Komodai nĩ tũgũcoka thutha wa kahinda gatarĩ karaya tũrĩ na mũtungatĩri Solomon Kamau na njamba ĩgwĩtwo Karano Kahuha wa Karano Inwiria giria kugia na project ege kurehera besha jaga uhuru kite oha uli. Leu dogo tagi kari ege toru. Canaan Estate Gated Farm ne mutaratara wa kuri matake kudi. Ulea uhariri rio wega uko furuline. Ukegeka niyona mbufago ulea ukura uko furuline wa Israel weta uko kibbutz. Inio yate ishu uje kia mirogo ili hariga na gea furuli wa Israel. Nokio kigihudhika uko liye rio. No bururi ucio ni ukuragia irio jiga nukuhonia aikari ona kwedia. Ona ithuigu kufururine, no tuhote kuihonia na kwedia irio kugerera Canaan Estate Gated Farm. Turafa tara oku nyitana, tukule mugunda na tuwadeke aduwalea madhome ile ulimi matafarile mugunda wito. Mugunda tuinaguoro muruti hakuina kulea wafisi shadhirikali ya kaunti ya Laikipia Irako. Ni mugunda munolumuno, na udina maae maige kuona ate tuina ademu na ruwero nene makeli ya rutahuwaga na taulea oro na televisioni ine yaku
nituwabitie kulimira area meyadikithetie. Magetha mabere nituwedetie na shareholders makamu gira shakishi yao. Na noturadhi nabere kwarara mia mitaratara unati ameba no maradhi nabere kuyadikithia. Mugudoyo uga anetio shares ya eka idhano, eka igirina aludhu na eka emoe. Share ya eka idhano iredio milioni mwena aludhu na wagura ukogeruo kia gea waka kia 100 by 100 kana kuota eka. Share ya eka igirina aludhu iredio giri magana mugu waja maamiro guetano na wona wagura ukaheo kia kia 50 by 100 niyo etago 8th. Na we ugira kwegudula eka emoe iwe morobo ye. Urafatara o shirigi giri magana matatu maamirongo ili tu. Utarane yu na aleme ukurumu taratara ini uyu wagukuria utoga tu ya mwe. Turarema ito ugurushia garlic, soya, sunflower, jugukaraga na sorghum. Ino ni mimereli ya tutu ili itina tukagia na adhoko yayo. Na adhoko yayo nene na muno guku furuline. Mimera ino no irehe faita ya ginyagia bilio ni mwe naludhu hali osha ya eka idhano o mwaka. Lirikana, beyo ya mwuda ni ya ofa kuliwe ukweade kithia mwelini uyu. No ulihe gishuje kia mirogo ili hali igana, ishio igi ulihe o kahora kahora. Niguwa kweade kithia mutaratara ini uyu, tuserele wa afisine si Togoku Nairobi, Ambank House, korofa ya ikumina igiri. Nawe mwikali wana Ikuru na matura maria marigishirie uke Prime Plaza, First Floor, Murango na abu magana merima ikumina mwagwaja, kungedhani na Kanu Offices. Ohono utuhulile di mkuhetu kira 0722-440-105 kana 0700-008-022. Dirikana, mutaratara wa yudurafatara we okolo mwagudaini. Aruti wera neyo mego tafania uri miuyu. Wea uri gudhu kakao fegi ukenera mashiano maakio giyaku pui harioli. Netushera gina mwagudu ojuma moothi ya kiumia. Na neguwa kutorana na idhwe na utusherele kana utuhurile dhimu neguwa tofagane. Na wona tuwasira mwuda inioyu, ni turuma na gira kanyama, tugetere taga ule mutara taroyo uge agarira makilia. Canaan Estate Gated Farm, the land of promise. Niuretha wira wa wedi ya sesheni ni ya TV. Wina diploma kana degree ya marketing. Urina umenyo wa thuguri ya TV na wina ukuruwa miaka mirogwerineta na ugothi na iguru. Wenwe tureda. Tutumire maratathi makukuri info@smartmedia.co.ke na tugu kwariria. Utugi TV, mushi woremi wa kibiashara. Ni udu wangu ikira itagatho ria fata ona kana ria nilira ria kanitha. Ni tugu kuria na gitio utuhurire thimuni. Ria nilira ria kanitha, kesha, crusade, ona kana mutaratara wa kanitha, turihagia shiringi ngiri imwe tu, wa kahinda ga thikũ mũgwanja. Utugi television, uyu ni mũciĩ wa ũrĩmi wa kĩbiacara. Thank you no to dieta vega vega dereti itumo de nyawa umode ne kwari bige sivie kotiriha buri sia kiama na to na mutuga tiri so moni kamau uri awe ge koyo vega ma ena mafukete na ena ginyo dudulia e gete dona buku yake e ha ha e gete moke de wa griemu ena magana keda ma mirongo ena na nya riria kwari ngaragu e ho ya hu hete miruri ira ne kwada jere ngaragu awa gizi kiri dote mutuga tiri e to pa gutiere ngaragu
Ale kwa nani yenendo miwe mono? Alafu. Tano duka na kwa kasi alito na iti na itadiri. Oko kiabu kwenye. Kasi alito hali kiabu rubu. Na itefoda murungi tumo transfer nile. Tukikola na une kwenye na hete na yale tigio neka. Kwa ugu andagura gaji yale ya motu tuka koroga. Kana kawa kunyo ugu. Wakari huri vya na yuko bende. Kwa ugu kama yuko ete kunywa ya nombe. Kwa ugu ya kuri ya. Kwa ugu ya mutu. Eee ya mutu. Kwa ugu ya ete kira ya menyele ete kunywa ya nombe kuku pia bugu. Kwa ugu ya na yuwa ina na yuwa na kuri ya nyiri. Kuri ya nyiri. Nwale. Nwale. Nwale na mwali muda tuwa na yuwa menyani. Ya kamuno. Ya ite ho. Ya ite ho. Ya ngaragu. Wale musia. Kido itoi. Kido itoi. Kido itoi. Ada lagi ramenya di mana di mana aja, di Kanada. Wow, itu. Mereka ada di mana? Wow, kusok ini saya kita ke mana? Kita pun dari ku. Kita itu ada itu orang ragu ni ada nari itu. Kita pun itu kan ayah itu itu. Nada gusia ayah wali itu aku ingat nanoraya adu makin hari makin itu. Dewi ayah itu hodi kehori itu. Todo ya ngaragu ya mwanga ya heto litwa ni ndu andu mari ya gamianga. Na juga ni haite foni. Ya ite voti ya mianga. Hedi ya uti ya li kwa li ngaragu nene. Maito ni lewahe ya ngoro to ni guwa hikire. One. Dia li mushi ya li. Nore wino ya ite foni. Turare na zirikari. Na zirikari eno neko gelia iyo neko gelia iyo na woko. Na hito di kumama mamuruli manaja. Kuogu wa dia kinyete kuhewele tuwa nigiri ona yane na kuleo tumie na tuwa linabura kuleo kudokuwa linafu udikido oya ngaragu ya 1943 ya mwanga yaari almost national kwa linazena tononanea iniruwa wevalo inaguwane mami nwa inatuwa diya gati ya itaruwa wevalo mwanga ito idia ngaragu ya dine nigiru teide yitu walea marari ya kanyahu aya nwa iko kanyahu nga na muno Karena itu, ayat tu nama lagi nak nyawa ni untuk orang mahoti le. Nama ini nagiru yang merah naga. Hati merah naga. Wagi tunggu cuti itu nama siapa itu bidadari. Nak jadi kaguru kita bidadari dunia cuti. Dia tak boleh jadi kari karena. Untuk yang jadi kari mesti jadi. Dia akan itu. Kalau jadi kari itu akan ada in the first place 1961. Alright. Dan ibu tu aku ni ok jata. Atai kari itu mana? Oh, ini 64. 64 yes. Kenya tu boleh jadi kari 63. Jadi kari itu hello kuma Amerika 1964. Right. Na nituwa kariye, hondo niko kake kuna kwa. Iyo nonga wegeto ya gazirikari. Hondo ya utiare kedo kegege ya koreo na bebeche shia maga Amerika. No kenya atake heta. Na muheto oshi oge kinya nila. Ate degi teine. Yade kari gatikari yo lege. Furi wako. Na kariye hede ya mui. Kukusiko shia kinya tani shia kinya nile. Shia kinya nile. Na uwe ewe ime kinya nile. Kari yo gaziri kari leke. Haya. Kira kari ile uwe ite ishio. Mwaka ite fo. Ite fo. Ede ya. Ede ya. Gaziri kari ya. Ewe. Mutamaki. Daniel Moy. Haya. Soke dere tine ituli uto. Dule goda unyadekere. Merelika na unyadekere SMS. Kana kiyo ya orogyo dewe na kiyo. Kegi bulishi ya kema todo. Nishoto dita kutiri ha. Ni kege kege ratu mene bulisi ya kea makure hedisi ya kora uo ike anatasi ya huru ubriki ila soka iloka na iloka na mayu muno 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 iloka na force ego emurumo na muhoyoko otomete ginya kanida irugame ekoiga ai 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 avana bulisi ya kea maremariri ya huku na nikioli utuna morimu Simon
Karano wa Simon Kabuga wa Karano yeah. na mutungatiri Solomon Kamau uria ni umwe wa atungatiri a PCA marita aite na dimwetete tondu no a PCA dimwetete tondu ona miaka akiri ona meingi na wanaru na moge koyo oigaga amenya ndu mudra udisaga na gikuyu guku ti muthuri ungi ni uyu etagwo Ngugi Ngugi ndu Ngugi akonaga woka na kiagaba kuhorera Tabdema ya na nyugo da duka nyugo da duka nyugo da duka thimo cia gikuyu nigetha gaicinyitaga na niwe gato gaiteaga njwire ici njeru tondu o no moigaga njwire njiru iria njwire njiru njwire njeru iria njwire njiru kogu ni wega tugakutumenyerana na tugateya thuria ya kuru nigetha na magituhekirira o kahora o kahora nigetha na ithwe tukona cia kuheana tondu maundu ni ndigane Ni diganero. Polisi yake amari. Watu yuka mutungatiri ajira atiriri. Ati muhanire tari thirikari ike. But in this case, thirikari yako kama thirikari da sitting. Ti no nene. No adu moka na kiundu I. Tondu he maundu marekwo I. No maundu maya marekwo ri ni maramahatika kumwe na kumwe. Ugu ni mekwenda tu maundu to tu megwika matari ya hatiku. Niguo. Niguo kana tiguo. Ugu mwiro wa cira ni cira mwega. Tuwa huko ni waikarira jongwa tutirira jiro that is it tumenda kwa ya kiri atia yawa na nwe wana idu uwe turi anturi anake anyinyi toke te kuwaria deto taisio siya burisi ya kiama todo bere ayudi marepi ya itamage siria ni siya dhuri alia tene tanu nedu ni watara tulete pekete atia mwekimu nwe haro kiyo duna jitra abia kwe uhoro noa dhuri ya siyo na alata uwe tukabia kwe kate kumafuatirira Nende kero mwe gotu tina kirira kiri kure turi ona maundu turamenya to ni turekate ni turafundithio na turetwo ni afafa na guka ni gatha matina ndi wikara ta mwana wa kahe wa mugikuyu turi kate ati mabori cieto ni ma kiuka no ogio the ko githirikari kiuka no ogio the giko githirikari no thirikari ni ko na maundu tafuti meko ya giciri ate thirikari no tondu wakana kura thirikari ya kanitha thirikari ya ugikuyu ona muciene kuri thirikari no to hataragi uhoro wa ugikuyu tondu mugikuyu uritu wa mburire cia kiamari ni muni unduire wa mugikuyu no tu akabira ici ingi mirongo ena na imwe na igiri kana na imwe tondu ona ni mari unduire wa wao na he ria mautwaritha na he ria mautwarithagia uguo ni tuga no tuge ni thirikari no ni thirikari ina undu ya unduire wito ya kuonia anake kana watu ka muthuri urabira no gikara ta muthuri mugikuyu ta mwanake mugikuyu urabira no gikana gikara muci gwaku ta mundu mugikuyu ngatu no gika ithuo the twitter ruriri twa gikuyu na muikarire uria waikaragwo ne baba mutere waikaragwo ne aguka tondu ndwari na mehia ni mehia wareheirwo na andu makihuthirirwo kiugo gietagwo ucenji nigetha wone uguo ureka ni uru ri ugiethirwo kiugo giaku ri uguo urekwo ni uru no ti ati wothe wari muru tara tugia haha hindi iyo ingi no weragwo macio mothe ni moru nigetha wike atia nigetha utigane namo tondu nake muiyo ngugi twiragwo ahuthira kiugo kia ri defied and rule uguo akoragwo ikambi akwahurania tondu ni kwiwareberi tuciria twira atiriri colonialist ri na mumecanaa kindu giki gutiri muthungu na muvea tondu muthenya ni mume cha na Bible. Watuka na yona funduki. One. Iyo dira ubona. Ni akoiguire. Ni akoiguire. Na kuona. Na kuona mehia makumothe. Wa ubora utukio kuyira na. Na funduki. Uko na funduki. Tori no mwobiga. Nikyo utare mu dogo na mufia. Alright. Tuso wakame ndi gage burini sia kama sia ikoyori sia turite kuo. No hide sio kae kahurwo muno. Tona kimugikuru ni mu ni rorere rwetigirito na ugi na ni ma na ndu maigua ni macemania handu ri ni metigiragwo muno na tombori ici ni irarehe urumwe ri no ikurehe urumwe ugutuma nginya uyu wi thirikari ni agikirio na kura ri agetigira one mugikuyu ndagacirirwo uru ni andu me ndundu imwe ona kena gutethia thirikari iria yageni kana nogwo na andu ici ingi kuhura mugikuyu na rikini na uhoro urukire ningi kuriukirira wega hindi ya thirikari ya kiba tondu eta muthuri na mugikuyu ri ni eku understand ni kigikagwo ati unduire ni mburi ya gutuma ukinye gikiro kiu kingi to uria waciarirwo ugicokio ihu-ini
ugioka, ukirua, uroka, aluta aburi, odi urute no, utuike mudulua kema, odi urute aburi yotoa kora kora, egotue, egotue kira kukege, egotue kira kukege, kige, jesita kwa odulia matari, adulia matura aguri korigana, meyakana ikwe ladi wikagatia. Mweru wa igi akwe marumara utarago, meyagama utuma uikare, mwana waka ya mogeko, mogeko. Kuligana na reka nwa kapuha reka kapuha karano ole leto ni bokyo mele ni leto tuta sele tiore mode kapuha na karano kuligana na ole maudu mare mwe kaga igo gona ile ya aduli maudu mare mode mwe kaga muro gona ile bulisi ya kiama ni muna kataya adumudia na muka hanata muafasia ni kio kanija irona tamurata ili adumurekera kadi tatu ya dako ilari tuwile hidu wege neguwe ya wakidu kiroka hamwe na isi ni dhirikari kandideko na dhirikari ino keko gya mehinya ihu ule dhirikari yayo lu kandideke tigila atiri adoa dhe meko wakua atuika kana tuwe ya teriri tuwe lagu wa teriri kahiu kagi hewa muno ori natemaga muene natemaga muene na adu nigehera wate nagibuweri maybe mujika akirefuka mwerefu imachaka todore ya gori kandira gori odo ile ini ekeduta ekeduara kandira nekido uwoje kaka niyose niyoseji right ikiso kanya deko ili akuma kuhuri ya deyo ole minyororo ini ili ya yokoro niwa kandira uso kete na wuko noe kubwe naki nidi ya kwa hizatu kinyete tome njiri ya teriri togo hemo nadutu na mare hiyo megana mo ugo titiro kakutiru kema yuka kuhura kandira niku ya teri mwadu mana mare maituri mare ya megali tumetikire mara matari mega ri tuke atya mara kanitha ya turehe ri na muni maitu na turi akani na turi akani da tuli akwa ati machida na ma ko ya ngai yo tra ho yake ngai ni umu tra ho ya ngai umu to ni kwa kanitha ni kwa na thukuru kwa na gidhomo ni kwa na madhifitali ni kwa na maundu maingi muno muno mega na kwa hiyo ni muzi wa ndaigwa hinya ku ga tiriri demo kristiano demo gikuyu Mo Kristiano. No hati na bara eho. Between urutu wa buri na kanitha. Tondu ri mudu watu tondu wa dadi ya tondu ri dadi kwa mufi ari. De pe mada no ri gikirio gigirio kire na gatagi thimu. Gihikurirwo kwa mukira na kinya miaka iga nona. Gikia babata ko kija hedo giko hiki. Ugathi uhingurirwo gathire ku. The same work odi ni witu ri. Ni gathi. Na urutu wa buri wa ciamari. No gathi. Ege otra bidi urutireka utireka kan kareka gathi kanithaini na mwana wa undu ire ri ni kinya na ni gathi ni gatha wari ki ugukero mwiko ni akago ni wega mwiko ni akago ni akago dekago macio mothe gathi kimenya no gathi na kimenya na muthenyo mwe ona wari ki kuinga kuruta buri muthenyo mwe tuke muthuru wa kiama ukuhira ni guturo thiaga maundu ni mariko masuwe ri agwa maundu maga ndu kinyita mothe na muthenyo riko mwe na muthenyo mwe haya Mutuka tiri dide dandi dai kai sito reka sia kene si di deti kiri kane ku sokia kiri ama ma mau mage. Na mutuka tiri tena muka hani ni tu. Onego. Nika tadi ki fisi jia beno. Kani tane raro kamire. Makiwa itu itu yo. Kuya makiwa. Inyo prini sia kia mana nyo mo wame tena nyo mo koi ga itu na itu tua tuma na kia mama di meru. Tatige kogwo na tire togwo todo ibyo tatige tatirame gwe yote tutirame nya o bara yao anyu mabiti ko muhedera tutige tigira todo mudu irona ndu nginina ndu ire ay ko dro wada do nino ni muthunguri ndu kuninwo karakira mutu katiri to na tore tigira ndu atiriri ndu kwamira mwana rauga atiriri ke mutu katiri wake ay ko ndu ire wa ko ndu nginino ni muthungu todo wena mirikiru ndoko ni wei mundu muiro yoge mwesago very good todo kadana ko no arugamire mutha kana atwire atiriri ndaruga mademu koroni na demu kanitha hakwa atiri mu koroni na atiri mu kani na hatiri mukanitha no udire wakwa todo wena miri ndunge nino ona ngeje udire gucaka gwa kanitha ri Mwadumana mwadha jwe maa kanitha ali Mwadumana mwadha kufuri dhe kuhaya wa kanitha ali Duka niye no yu giri Soda ni kurutawe Na tosama nagia nako Tosama nagia mahoa ini Akirikuwa Eta de kanitha ini Kanajiro ikara kanitha ini Kanawikari oduri ini Ne jwe kuhaya Na doa fudi dhe kuhaya
hara tu jeru adi kufu wote kana kani ni re drafu divyo muhoere oge tuni wito kanga adi kufu di mahoi tagi hoi bia na di magi gioke rono kama magi mara magi re magi magioka masi magi moja ni kwa adi kani zomu ni niku tira kanga kiumia na hoera kwa kwa thank you rumori moka huha neuria orauga oh gurio atea atea kana wewe moge kolo Yora moko meli na igulu jure niye de moge koyo Otakanyo modo wa kiama ugu ndakuga atiriri magogona ndagwite ndu ngi atiriri gutiri modo igogona rimwe na magogona matithimekaga badi kanithe tagwite weru atena na tagwite atiriri gwite ngwa thakara medi mugwaja kwa move o thakara medi na igogona na igogona o ni igiri no kwa move ya koya togura gwite ni move ya we motu utonaga to ira o kwa move ya ndungihikania niguo Ayo godoro mudoro we mukita na kwaida dogetweka mofea ugwa uno hotagi higiria sigana mugwa cha kunyo mwe ya tirada tirada to nake mo nake mutukate na kwaona kwa sigana igire na magogona matithiraga to no kunyitirani oiki na igogona ni aga guthika ni igogona ni aga kufatithia ni aga kuigirira moko kama gogona riki muthingi wa kanitha ungiruga mana utuke fiu ne maregana na polisi ya kiama ri na kwa ige akone ruta na polisi ya kiama gutibuka kanitha ri mwina Mwaroto wa kuwapia kanitha ya nyu kiobe ni mwoto sao kia migumo ime tabla mwangi hudi kanitha kana mwuku ya kanitha ikale Mwure Kira kukia na adudregu ya mena kio na hea do mahoto kukia leriria na uwetaburu na uwetaburu kia na mena uge mwige na kanitha tani ya temweke mune nwa usome ya uwa ni arutiria de kanini kofa tiria kuwe kia bita kirirari na niya mayo kama hae kira kie kama mwke na wamaji lera kani rae digire mahe re mahuta he magike nino nga ya ratu wa isama ukanitha nwa ni ugele nga ratu wa isama na kia do mwogo wede wa tiriri tiyo do mwogo Kwa weke fudi vete ne, weke fudi vete yo miaka iko minagi ya miaka tende miogo ya kato ule kata na miaka miogo ee na kiweke gina kia nobi nyafata hidara ya weka atila nwa rea makiwe ili mena umanoru me wakuga noa ikareka nitha kandage ika todo nukuto mithi ene noru mioriko nwezi unoku yatu wetikala gataga gatagate ugo ugo nyuru muhana ugo nekwe muhana maena iloto ine Nehema mwetage tiga tono ni kanitha hari. Oh maya mweta do kiri atire wetiga na ukuyu wothe na ndwasuko to mugikuyu ugituke mukafira ingi. Kana mururi ungi utage to mugikuyu ni gatho kiyu gore ikuyu gikaga ikare kanitha. No kanitha no bya kure kanitha ile undu mwetweka gari. Mama na gwata duka February. No ndiga kwira duka ara sika maregero rasi. Oh mati kuraga. Matiraga ga tiri mugitu wake ri. Nyakwenda kwendia. Aya ni kora serio. Ni kora serio. Ni kora hero gi. Watu kanitha ra. Wo kora sia tiyo kanitha. Godi na murati na. Ono godi kiyo. No hari do ari rega. Hei do kanda hei do hei do hei do hei do atari wa sio da sio kora sia ngai do. No ni kuna no ni kasi ma si namba si fati mari to ke. Ya do hadi bile mu kihura kanitha. Mhm. A kora kanitha ni marato giria buri sia kiama. Na mati kuru ye he. Mhm. Mati ke kuru ye he kanitha ile. Ocho no do. Ni kodo gatire. Iri iri tiria odo ire. Mhm.
mukandira kora wa makirua na dawire tiriega nokandira niyoya ikohemweke nokandira niyoya birocio nega kondwe rafanga nega baga yene uko karire irari fanga na jetere ya ugikuyu tudugutuka wile mwana wa kahi atwe menyi na kanitha muri menya nuko murwibia wakora nyina ngete ni atarani we matara twana twatuhitu nende tena turiye kimadire kula polisi ya kamari na ni atarire netire kana ka ukainu ka gatuike mudrume na gatuike muthuri no konio utumia ni nyina katinonio uthuri ni mudrume ni gatha kagia na mutumia wako arugameta muthuri atikarugameta takahega tumia thank you aba wikirie ri ndona gire waruta mikiha ya biashara nini ya mutu tirine jona ke no presa puede cargar a socria si oye si oye de no socria duda wa gudi break no tutana di break to abe to tengere kore do si tago sharp cutters ikoisi olemi wa biashara ne gwa oratia mulimi wa mahio da toraga na kapaka age tina age ya pahuti mango pe kanapuli ari mi akere une mara hudera machine ya kore kama hutti eta kwa sharp cutter ino ni dake kai kirio kare da mahuti mango pe idano hapo ukienda mashini ya petro ya bitima kana ya didro takimake ni ugukimiona ukumiona tia soko fresh malitanile na kiabu agri business sako ni marako bila alimi mashini ino ya safkata ana nile na eva na namba ya eva ni 0705293254 ni namba ya eva ni gitagutarigia uri okuna mashini ino igwito safkata nigeza kone polisi ya kia moradi ili nikulekareka ihenya ihenya akone kanitha urathi ili nikulekareka ihenya ihenya nigeza wathi kanitha ugakorerera nigeza ndugacirwo ni polisi ya kia mandu gakore iritwo ri na ndukuite ngori sapkata uthiukite uthiukare polisi ya kia mandu tugucoka thutha wa kahinda gatari kuraya nigeza mutungatiri nake ethiture Dwaria kansa ni tuikita kimo kikine neguku furorine na gutiri mundu itarahutia ginya ciana. Nunde tojega ni ati murimu uyu ungihitanwo naguo uri munini no uhone kaimana. Na nikio family ya Nio Wachira wa ukuru wa miaka 3 na nuthu maragukaira umanyitirire riri marathaitira mwana wao kumana na kansa ya ritho iria yoikaine ta retinoblastoma. Nio Maina arafatara shilingi milioni 3 nigwo kurigitwo bururi wa India. Ugiruta shilingi ya kwimwe na nyibite ya kuona ucio ngiarute yake. Nitukuhonokia Wachira na atura muturire wake ta ciana iria ingi. Nigwo guteithiriria Wachira gukinyaniria muturire wake. Tuma uteithio waku kugerera M-Pesa paybill number 343080. M-Pesa namba ya gũteithĩrĩria Nio Wachira gũkinyanĩria mũtũrĩre wake ni 343080 account number wĩkĩre rĩtwa Nio Wachira ta ũguũrĩre TV-inĩ yaku ningĩ no wĩkĩre ũteithio waku akaunti-inĩ ya bengi na bengi ĩrĩa ũgũkorwo ũgĩkĩra mbeca ciaku nĩ cooperative na account number ni 011-095-386-92700 account number tuiga ife Guinea Cooperative Bank account number ni 011-095-386-92700 na ni ugwe ya deketo screen ni yaku na weti yoretwa wekire Nio Wachira ugedo horoma kiria na ugure dhimoyo screen ni yaku nitunyitane tuteithie Wachira acokererie muturire wake.
Pastor Michael Muga wa ICCD Church Duberi ni arakumenyithia mutaratara wa kanitha tao Jumapili ciothe morning service ya bagiriria thaa imwe na nuthu nginya thaa inya cia rucine nayo main service ikambiriria thaa inya na nuthu cia rucine nginya thaa mugwanja cia mĩaraho. Mahoya ma mĩciĩ kana home fellowships nĩo wagatatũ thaa ikũmi nginya thinacara cia hwaĩ-inĩ. Twĩ Duberi Town hakuhĩ na St. Anne and Joachim Catholic Church Karũnga. Thaburi 116 mũhari wa 12 yugaga atĩrĩ, nĩkĩĩ ingĩrutĩra Mwathani nĩ ũndũ wa wega wothe ũrĩa anjĩkĩte? Kwa ũhoro makĩria aranĩria na Pastor Munga kũgerera thimũ ĩyo ATV-inĩ yaku. Nĩ ũndũ wa gwĩkĩra itangatho rĩa bata ona kana rĩanĩrĩra rĩa kanitha, nĩ tũgũkũria na gĩtĩo ũtũhũrĩre thimũ. Rĩanĩrĩra rĩa kanitha, kesha, crusade, ona kana mũtaratara wa kanitha, tũrĩhagia ciringi 1,000 tu gwa kahinda ga thikũ 7. Otugi Television, ũyũ nĩ mũciĩ wa ũrĩmi wa kĩbiacara. Thank you very very much no to dite wega na direct itono idite na mbere na gucaca kana no idite na mbere na kunyita mwaki tondu umuthe tugire tukagutiri hacia burishia kiama nigitha tuwerere uthoni wa mugikuyu nike kinike da kwa muthenya wa umuthe akoro wina kiuria oro giothe ukwenda kuria kana uwina odo ngienda kumenya wigie burishia kiama kana uthoni wa mugikuyu ngakuhe namba yakwa ya ndumiriri nguhe na niyo 322-94-2222 keda inya na oro uguo no to ni ngoneta tukirwo twi mitaboini muno ni mwiri twetago masebro peace ajira ni akugeje ni mitaboini muno muno mutungatiri mu na mwari mukarano kana no gari arajira the man of god hit the nail on the head eh kana no gari yana kana no gari ni akirongara pamoja sana mutatika tondu Samueli wa Bethi ngeithiria athuri acio ni abata muno wacira wa gitugia kanjira twingara na ndakwira turamuona wega wega na gidiji wa susu akanjira mitambo ni miega muno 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 na niturakenio ni kirira kiu e Julius Njoroge aroiga atia emucirie mutungatiri andu aria makuithitie maithe mao na matiarutiirwo mburi ya hako magireirwo ni gwika atia niguo maingire kiama kiama mutungatiri e haha ni egugucokeria nake jiji akanjira njuririe mutungatiri na umunjuririe atiriri atumia aria metagwo nyakinywa ri kamari a hindi ya kinyata tu ukwambia na kiriko nyambiriria na kiu gia thutha kia muthia nyakinywa mbere tondu no gukorwo no gitahiuwe ni atumia aria akuru matuithitie maciara na ciana ciao ikaneneha na ikahikania rĩu wĩra mũingĩ nĩ wa anyinyi kwoguo nĩkĩo metagwo nyakinywa matigĩirio wĩra wa koragia gũthomithanagia na kũnyua nĩkĩo metagwo nyakinywa nĩ atumia acio akũrũ nyakinywa na wathuri ao metagwo atĩa athuri ao maturanguru tiga gũtukania nyakinywa na kĩama ti kĩama nĩo metwo ũguo na wathuri arĩa e marika maya ma nyakinywa rĩ na wathuri nao maigagwo karegeire ni ariko karegeire
ni de kaunti na kama yana ukuruma kwa donde no kama iheti iheti ni mudo mukurupio tuta masia ni kuikuruka kuma kuri yakinywa ti kurubio iheti ni mudo ukurete arorete gukwa na riria gya na kamwe kanini agetwa kaheti okay. Nariu atumia akirika kiu giake nio mamu inagira na to mamu inagira ona athuri arika yake no mamu inagira rwimbo rwitagwo muthirigu muthirigu ngoro kuri umete kuri umete kinyike yake bunga durudhe hanini mutugatiri wakenya ni kuririka na mururi nikata gethi yake menya kiuria gikiuria Julia si Joroge. Fafa wa mwanake kuithia ithe kana akuithia ithe ri abati kuruturwo no mburi ya hako nigetha amuhakanirire kuingira kya maini kya ma ko utire mwana otare ithe ndo ithe no muciari angikua brother ciake ciothe ciitagwo fafa mukuru angorwo ni mukuru kuri ithe fafa munyinyi angorwo ni mwithi gukira ithe acio ni megutikira responsibility acio acio matigarete angikorwo nao matire ho kuri mugendi wawa angikorwo muthuri uria ari na atumia eri my brother wa mae uria tuciaranirwo ni cimatha etagwo muru wa maitu nake uria wa mutumia ucio ungi muru wa mugendi wawa mugendi wawa ni mwana wa mutumia yaku wa mutumia ucio ungi wa baba tuge wewe brother wakwa ciana ciakwa ikunjita ithe na cio igugwita we ithe munyinyikamukuru niguo na riu mugita na inyui ciana ni mugendi wawa maitu ayu tutiri anyina omwe turi aithi omwe mugendi wawa ndi kunyita ni baba na mugendi wawa nanakio mugikwa inaga munjiru ndire manga indari mikoneawa ina mugendi wa ithe kabisa cara gura muthirigu ni thengio thengio mutungatiri kiukingi ruti kiuria tucoke riu kwi mburi ndungia muratiri utanarikia akorwo na hinya na ithe matire na ki no amatume makamugurire mamuneanire ũguo vava angĩkorwo ndarĩ na hinya
no ni ni diete go gumagara go na mawega onne no jikiriria baba agwe kafuri akahakanirire thank you very much no ni wega kumenya kiria very very important na bakiria dware ya mere thini wa kema kema mamenye atin priority number 1 kiburi ni mitugo yaku mitugo alikuwa ndio na mitugo mega ona buri yaku no irego siana rego Ee ona gutaye urutete. Todo wathogu ayaruta kuhakanire na ushoke yana yano adware amagu makwemeke montarini aragi atia. Nyashino lagata ndo asejetie. Maumi tugo yake ri nigukurify aume hawari aingire grade ri. Grade ciothe ciari cia mitugo moral studying, religious studying, social studying. Ule wikana nagia nando wale angikolo very well kiruma nando niwe ni ukutuweka disqualified ukarutu uka kuruota igego ugu wanota shukuru ule anda ugrehede nge ono ngehetu kwa the alliance ukuruo dule na fish donge doa merako ugu wakwezo kani number one na kuigira na odogo suwa iku wale ukukolo wena beza na makunia nani uguete donge ingira alliance ona wena be wena besa wadu ni ugue na kio kia makia mugi kuyo metuga niyo number one mbuline school fees thank you very much on that note nilega muno nilega nikuhutia ruoto tia nikuhutia ruoto tia na niko kutunyete ruwaro kiri ya ruwana nida huso kiri hanini nikutuika la pibimo inyue abrebo niseke masiraru tuo nimuteaga adwari ya meido agioka amuhonie wega na mitugo yake mutina rumbuya tondu yakire na say in the society nige toka kiangana kana ucio ona mutiko murumbuye ona mutiko muthuthuria tondu yamuhebori na muhejo hinyiki no mutukatiria tura wega ma ati kihumo nakira kiabata muno buri ikirutu ni mitugo nitiguo niguo niki gitumaga haria hangi hakinya ni ici thege thege mukaga kurura hau mwiru rere noka mwudu hii kukowe jawa kiyama otoe tonu ogo heki dukiu kuigana niya ni kiyama kiuigwa kieta uko kiyama na kutile kitoga kuriyori yogi kudheni ye na kutile mudheni ono buka wenda kuhaya na kii na kii idu ya sisi ya kiyama nisi ya kiyama ono buka wenda kuhaya na kii na kii ni kitoero ni hili ogelela adumu ya kiyate no itire atetoni de wa de na gitoko mo ni no dute 10 nyumo kana kamwe kamwe nyumo kana turi turi burisi ya kiamo ni sia kiama ise gino to sitire gitoro no to gawaku na woka hau ni ka tore adhuri maikara we na mano hote guko mamu tu gatiri ne na murau hare ya fara na we ukire na nduthi tiga murau tiga uguo saturday ndio mudo timande na ila ni saturday yes saturday dare na adhuri apare shingima Itaga kikuyu Maraji tete tuwari yorowa Waburi Waburi shakia Zamaari liya zamaari liya Tugi liye kule ya yama Nati siya buri shakia maninyo O irisi ya nyue Ni madhi uro kiri ya mudu wakajulia kiulia Kiri ya tana ajulia Ayana kujulia kiulia tamo private Umwewe kire komenti Anjeliye niyo na wanyo na adego huko kwa PCA Nienda alutire buri 1982 Kwa wazani wa Jirikari kida kukaru Wa moi Na angetweka wa buri Na nida alutire na angerekia Node na zina Todo kia makuwa watu dhomithia Nivuo kia makia hanaga Nore uneki haijakitu ni adwa ya mokiti ya ziri Akiri Akiti haa nore ya Ehe Ni matu wekirie Leu Leu kiki mwela tika dinai hanyari Niki ya kana kaya ya Noda akide matemiye deda gahe Kira haijakiri watu ya Niki Todoshi ni guguwe ya wakwa Wakana Kia magiki Ya today Niki rasuf Madhi na maria nasu kwa nikiri ya kia bere ya mudhungu Kikikoyo nikira sofu era ni good Nogu ya wakua nikana nikiri na mitaratara Nyo mitaka nagi zuwedi mikakati Yes Mitaratara hii Nigi koruo Niraku hiria Eaga committee standard
ile yari na ile mitaratara mirungiriru niki todo ngorone kiria gya ordinary kiria original kihumo dakwira nikio gya thirikari cia kiri ya kiri todo thirikari atumia kiama original ya kiama kiamba nire na pro one problem mathena tuhusha mani ya mutitu tuso programs ilia tureheiro neaka kununa tuwa vile mono na history ni very clear ilio nangu itiki ya ni moe application ini ya unie denavena nayo ni denavena na kiyama todo history ni ati atumia mala arume mama hinyire ilia makima hinyire ilia makima hinyire ilia oate atumia mati hiru wa mawira meri okuruga na gushiara meidi ni arume gutama hai ni arume kuna angu ni arume kukura gozi ya mwana gozi maala ni arume mauduma shio mwale atumia no maya magikikia na inya liu magishoka makimada kaudugoze ginya kumahura mwere bara fisiko oto tuvura gato na to primary acherero ne kurehe guda igize na wale kamotoro makihuru makiagithio kiene ginya mobata makure agitanda ine niwe oriuga niwe radi tamini leo ni no na kaigini ile kwenda kana ndio mwende kana tamaya yako leo aduri mai nyeriyo guo nikusema ni mutito tu dio makifomu kiama horera tukatiri horera tu break horera hau magithie mutito tugicoka tukuerera hau mathie mutito mathire gweka atia mokire na mamirira mariku maundu maria monire mutito nimo maturaga kana makiria giaturite mari mutito nikiamerio ni mangi maria mareyumiria thutha wa kaida gatari kuraya ni tugucokereria na mutukatiri Solomon Kamau uyu wina ngobia kana muthu na muthuri ugwitwo Karanu ni tugucoka tuthii na mbere na ndereti iyo tutigirire ni twatiriha na twamenya gitumi kaimana kia mburi cia kiama na kiria gitumaga cirutwo muirire wa komothai thank you for watching. Ndakugeithia mwiroreri wa TV ya Utugi. Rito rea kwa ni mushiri wa mushugia. Na dutaga wira kumbukabu nini ya Isinya Feeds Limited. Isinya Feeds Limited makora kwa itura rea Kajiado o Jiraya na Manga. Na wira wao marutaga wako shiarida ni ya Goko. Ni marutaga juishi ya nyama. Inisho shita wa broilers na gedogo. Na ni marutaga shia matube, nisio shietago layers na gedogu.
no macokaga magakorwo na tushui twitagwo cocks na tuu ni turia tumaga twitushamba riria maraturikia cia layers riu gitumikia gucemania nawe mwiroreri mwende wa Utugi TV ni gukumenyithia ati indo iria turutaga ni ati icio njui cia nyama na cia matumbi no tuhote guciona dukaine ya Wakulima Center area A kuria jira ya bypass hakuhi na hare hetagwo Kamae opposite Kenyatta University Hospital. Thank you very much. Deto jaga kuri we murimi. Zero Fly Insecticide Incorporated Net iragitira mahiyo maku kumana na ngi, rwage na tutabi tungikigio kuri mahiyo maku turia tucungagiriria mirimu nguthi ta ndigana na mathina ma kurenga kwa iria. Ukihuthira Zero Fly Insecticide Incorporated Net durabatara kuhuhira mahiyo maku na dawa. Zero Fly Insecticide Incorporated Net ikaraga ihinda rĩa makĩria ma mwaka ũmwe na nĩ raithi gwĩkĩra ciugo-inĩ ciaku cia mahiũ. Wonjoria ũtheremaga mũno makĩria rĩrĩa kambuni yahota gũkinyĩra agũri ayo harĩa marĩ. Utugi TV nĩ tũrakũhe mweke wa gũkinyĩra agũri mirioni ĩmwe o mweri. Nĩguo gũtangathĩrwo biacara yaku gũkũ kwa Utugi TV na marĩhi mabacĩrĩre, anĩrĩa na timu itũ ya wonjoria kũgerera 0707 1899 9290 ũmũthĩ. Ũikare thĩ tũgũtheremerie biacara yaku. Thank you no to thiete wega na ni twaingira ningi itina ringi o tuthiete tuinikiriirie ndereti itu ya muthenya wa umuthi iria twambiririe binashara cikihanda muiguri wa komodai na ndina thuri ya bata muno tondu ndina muthuri wa giteo mutungatiri wa kanitha PCEA uria andu aingi metaga wa mutaratara ugu tureverendi Solomon Kamau na twina njamba nayo ii haha igwitwo Karano nake agituhe ciigie mburi cia kiama na rĩu tuoka gwĩka kĩndũ gĩtagwo conclusion. Conclusion nĩ gũka kuga rĩrĩ rĩu tuoka rĩu rĩrĩ tuoka rĩu gũtiri hai kana kũigĩrĩra ratiri-inĩ tuona tũkũgwa mwena ũrĩkũ tũkũgwa mwena ũrĩkũ. No tũtanathiĩ mburi kĩ tũtigĩrĩire mũtungatĩri Solomon Kamau atwĩra atĩ wathani wa mũtumia atĩ mũtumia wĩra wake warĩ o mawĩra merĩ tu ndagũthaitha ũgũciara mwana na kũruga maya magi mothe gũcenjia mwana nĩ mũthuri mwana arĩre gũthaithwo nĩ mũthuri atinda akĩrũria mwana nja ũikira baba athuri makiuga sa magĩthiĩ mũtitũ mathiĩ mũtitũ magĩrĩte kĩ nĩkĩĩ gĩatũmire mathiĩ mũtitũ meranaga atĩa nĩ marĩkũ moimire namo mũtitũ marĩa moimire namo mũtitũ nĩgetha moke magarũre wathani meherie mũtumia moe mũthurire nĩmo maya nĩ mbũri nĩ cia kĩama mũthenya wa ũmũthĩ kana nĩ marĩkũ. Ndina mbere gũtwandĩkĩra ndũmĩrĩri nguhĩ kũhĩtũkĩra 2294 2299 twandĩkĩre ndũmĩrĩri nguhĩ na nĩ tũgũkorwo tũgĩciamũkĩra kahinda gatarĩ kũraya. Mũtungatĩri, nĩ gwathiĩ o mũtitũ rĩu gwathiĩ o mũtitũ rĩ yes. Ũndũ wa mbere nĩ gũciira andũ o mũndũ arute ideas ciake ũrĩa tũkweheria thirikari ĩno oppressive ĩno ĩratũhinyĩrĩria ya gũtũhinyĩrĩria na tondũ na gũgũthiĩ o mũtitũ nĩ ũndũ tũngĩgĩcirĩra gũkũ nĩ mekũmenya kwoguo kĩama ikinya rĩa mbere nĩ secret hitho twathiĩ mũtitũ twĩhithe
na urea tu kuwaria ni wahitho tutigira atumia chetekiria mutungatiri waria ngagulaga hanini gathimu ena uri hau ni hamwa ire bethe ya guthia kurira mburi mutitu maybe kana satawe kono yari jire mwe dikona nguri atiri muthuri na isiri ena ni mbere gutokira no mara tukorete ri no muri agira mburi ciake amaku mburi ciake amaku iri agirwo ku turi agira mutitu niki mutari agira musi tondu tiri agwo musi tondu tada kuri hindi we ngi muri o go go na rimurutira o na gutikwagiriria atumia ugo murutagira mutitu tuwega mutitu haya thank you uri ciana cia tuhiciitu thank you haya athuri mathi mutitu nigetha uria mathi gucira mutumia atumia aria maracirirwo matikaigwe na matikamenye ngikugarura thirikari ukimenyaga maudi agarurire muthungu akimenyaga tondu ni mahinyiriirio na ni marenda kwiheria thiini waku ire mwiriku koguo ni wega tumenye ati thina namba wanu ni problem kana thina uria wari na athuri niguo waciarire kiama nigetha tuthii kuria kiama tuciririre andu aya matuhinyagiriria na tondu ajenda ino ni ndaihu igigiciara mburi no mwaka tukorwo tugikiria tugicira ugiciria uria tukugarura thirikari ino na we ni uraruta ndia yaku no ni uraruta yake na ihinda ni rirathira na ni turahuta koguo mburi ni irio cia kiama thirikari irathondekwo igarure thirikari iria iho yakoigi uterwo riu riria magicirire o makiriaga nyama nigituikire kiama makirutaga idea iria yatikire the floor ni kuga uria na ithui tukumahura uguo matuhuraga ati riciria riria riokire na muingi muingi kana riciria riria riaku riria riokire na rikiiguanirwo ni andu aingi muno ni tumahure atukamahurira wimbo-ini matekumenya wimbo ririo kuu wimbo-ini ni gutukamaunduthurira mbara tukamahura haya no makiriganirwo ati marahura andu mamenyerete kumahura koguo atemti ya mbere ni fail makihotorwo makiria makihurwo makiria uria mekuhuritwo na magiathwo makiria na ngienda kumenya example ya kiriu ni 1982 riria ite gukiumbura haria wariaumbura niguo thirikari ya muheshimiwa Daniel Toroitich arap Moi yageririe kugarurwo ni thigari cia Air Force na akoretwo no miaka era tondu arite thirikari 78 riu ni matemti kugarura na makibiru na gwikua andu aingi muno koguo Moi ari munyoroku adu kire makiria nirahanaga adu aya aguthuka na agiathana akirura koguo atumia noguo mekire atia makimahura makiria na makimala makiria koguo kahora ni mathiri mutitu ni maria ndundu ni maria na kumairiagira mburi tondu ni mahutire koguo mathiri mutitu moka mena andu mena hinya undu rä u nä o marä rugä ra mburi na makarä a no må tumia he må ndå wä tagwo cami kä nå thia oigaga nä ma gå tirä må ndå rå me mågä mbere ya må tumia koguo må tumia angä matoria nä matoririo koguo rä tondå thä na ndå na thira nä hä ndä wongerereka makä ria no nginya macoke ningä må titå tå kagä ria rä ngä makagä na strategy ngä mä bango ägäätagwo njena kega makabange rä u na må ndå oke araramä tie hakiri nä getha ideas ciåke iria cigå tå teithia kå garåra thirikari ä no aimana tondå no nginya tå mä garåre tå hinyä rä irio må rä u raundi tu nä yo yamateithirie nä kuonekire må ndå å gå rehe idea ä gä tä kä rä ka rä atä rä u å rä a tå gwä ka nä tå mahire mahu tå kamahå ra rä rä a mehårie na mathei na hinya othe nigetha wewe ndå nä waku å ribå ini nginya gå kinya hä ndä tå mahiranä rä mwe arangorwo ti othe hakuhä na itä makorwo mena mahu na twä terere rä rä a aritå hä re hä ndä ä yo na matirä na hinya tondå rä ngä å ngä no å kå rene wa mahatha na nda tå tikaguaga ihu nä mburungo tondå mburungo nä må rigo
mugae na ndu wamenya kiria githiri me na burungo muthuri ucio no nginya kona wa gwitu na mudu me e na go even today nginya we muiruri niguo kana ugo mutumie na ihu ndu ngurio ni wa muhidete ngiuga atia itaguo burungo tondu burungo ni murigo mugae na ndu wamenya kiria githiri kiria kiho kiri thini ni ya burungo ucio cinene niguo tukamahura Niko mavanga ndo. No, ukiyonge na akire another idea. Resilia. Ithe tomaga gishira machoke matuhure. Ngore. Ni tu resilia fala. Than that. Na riu hau ni hoga tiba ya ukire. Aha. Uria tugeka twarikia kumahura. Nigetha we ukihura waku ukamwira from today henceforth. Kuthie na mbere ni kai anyune agaruruo na guguikara 1 2 3 4 5. Na haa niho tureda kuulia idhueta kanitha kana kiama kiama nigeigo kuruoki na constitutioni iku hata kunina mazina mare ya mare hilo nizri kari ya gata tutodu ea ya kele utile patri yako yes. Ni ya succeedile neguo todu mama hila mahu na newaigu wa mena hizo utile mutumia wa menyile ona kana kiurio ryo ngineki wina ihunani ndi na ihu tondu ni uhoro wi hitho ine mama hura mama thomeire o gatiba riu yauga gatia eh refuse to do the work given by women ni twarega ugeyo ya tuzia yo kora gachia na utaga mai kuriraga ngu na gutuika na gwathagu tagobo kuhuruo maudu mashio kukutika horore ke umare u nino hence for ni tuarega kapisa tu ehe ni tuku gea na madhigira tutikishoka uko makoao madhigira mani omudu umeage na madhigira wake hale mwanya nigenda akomagego wake atumia matigo nyumba atumia matigo nyumba todu doto niyo nyumba okuma hedele ya ayye tuare ya keda age kuyo aa na kiare ya keda mwone kiligo nguna yeko ni muge kuyo wa kihoya ngai magioka niwe watu wa liya tumia tiyo mwo kile kuleo nake onaneho wabile hili ya wadha niyoka ho asio mati ya geadhiru watu ni maka ni video novule mzea jiarasi ya ho ke magi tuweka mwale hika hiyo niya tumia na kubu watu niwe wadhi kwa mutumia niwe wahika hiyo no uli uli edelwo nikio kwa nene hili ya uwo kubu matuwe uga adhigira wake madhigira na madhigira maya nikuo ona twarira buri hari atwarira nikuo tulitara nagira tugatara na thuri na tugatara ciana citu niyo itaguo na githungu mentoring nikuo mari mentago kuo guo kana gothe gakinya miaka ile gatu ia kahe vigira gagalo vigio gakambiririo guthomithio geka miaka ile nginya riria karua in fact irua ni ta graduation ya githomo githometo kia university irua ni graduation doge graduate yuta thomete takuhubwa ni ugire ya yatumire kuhitana na ni problem mwe ngwite kia mwalimu mena yone ati ile athungu mokire thirikari ya gatatu na nguri tugucoka hari hanini mokire makini na indo igire ari mudo aja mudo aja gitwe no instruction ni thomo na gitunyo graduation na ke waka ya gitigiro graduation na gutire githomo uko graduate na dunome ndi kiwaya irua ogote mori graduation ni ogino mohati hatire ndo mwanoi wabagirio guthomithie miaka ere na kuruwe wa miaka 16 ni agomete leo ni challenge yemu ingiuri kana kia magike ni ikohota oyo we mugima we wa miaka 20 gutire ndo amenya wagirio ni kwabirio wikahi ukio githomithagio mitu mitugo kuria thingira na ni andu atatu mari arutani maize mami kos yo mama na mama nikuga ma ma mayama mabio ndio wao midia kana gako horo wa ma ni mama todo aria ma uriga tagi kera niwe na kana nikio kahiga kirua natigiathire kurua gatahetwa ruma ni mama ni mama we na kihikania tagu igeza aya gimakivanga niwe kansora number 1 mutarani na bemwe asikini ya watu mari matara woni adu atatu mababa mababa da kuya goguo ni marika ya niguo goguo yes niguo goguka ni adu gwetero ga kani niguo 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 ko tulale to ria kuri ngitara kana ugukorwo ni nyina kuri no mudugagira no mudagira oh the mari kirathi kimwe fathers
grandfathers and uncles. Right. I should never promise a marriage. We will meet you and we will walk ahead. Walk ahead to na kesi nyumba. Na nyina. Na kia no meet you ni manyina. Na tata we. Na suwe. Very well. Why so so? Na guka. Shuvo shia urazo ni. Shiga weyo ni. Duete kireti yowe anikowari horo asio. Na dhoguo. Shetiri guka. Kwa wuko na nyewe ikarajaga, nguwe tuwa na tututu mwurie ni kigeke, atari rie. Tuwa nyewe ni qualified. Iyo usho dee na adhomi. Nako kaire tuwa zika adhomi ziyo ne showe. Ni showe. Kerewe no yita kwa durume ya wawo. Na tineka na hilo, kinyari yo kareka. Ewe wakato, ewe kuzo omo kenyo ba. Kaya hodi magongona maruta giro hetaru. None hari hatu hetaru senagogi. Dunagogi. Nikuatu magongi za giro. Kwa huo mwge kuyo anamu ya hodi. Magongona mwgu mwine. Zigiro nikuwa senagogi. Kabisa. Kabisa. Mwote waga tatu. Nini waga tiba. Nitule shama nagia. Kia mageki geti huzira. Nigeza tuture. Tutikana shokio kwa boini. Right. Na mburi nao tulirutala. Na nikio mwana kia neneha. Ala kiruti leo nile kuku ngezi ya gya kiruta. Kiruti hile. Kawala kia ni hara ikinete. Nigeza tutikana shokio operation hili ya hatu. Niguo. Number four. Number four. Madhi igira nongi nyamago managuo. Adhi igira. Adhuri magashamani ya igira wako. Ingito magashamani ya igira wa mwarimo. Nigeza tushoka niye yesi ito na anake tumatare. Tume mwapule pewo mutweke alani. Ano la gatumia. Na jaba shaita. Mwapule pewo mutweke adu wakuru ila society. Mwapule pewo mga atweka responsible. Mwapule pewo mga atweka accountable. Na mauruma na mwereke. Na mwatweka adhuri. Mwatweka adhuri. Yes. Mwuri wole wina mutumia. Newe provider wa familia yake. Mwuri kohoya. Newe protector. Niguwa. Uprotector na muka. Kanaka ake na shiana shiake. Kukitera. Kukitera. Na newe procreator. Nuhu shiana gato. Wogo umenyelele wapule pewa maudu maliku. Masyo mwaze. Na ni moga akari forward. Wogo zingira ugutu urawe. Na kwa advice adhuri. Alea marone kama ke misbehave. Kumatara. Magataro. Kumaruga. Na kukanyo. Kukurungu. Zingira kugo ni very very. Important. Important. Kawari wa avata. Fire. Declaration ni ino. Ate ido inya, tishia mutumia. Magetua ate ido isi inya, tishia mutumia. Na mapea kumo omoze ni mwa tumu. Shia na tishia nyushia lesiao. Haya. Nishia tuweka shia mudu. Mena nekio no today urai wangetoka mawaja wajiko. Kana mwangi wajeri. Shia na shio zenginya niye gevye shukuru. Niye tuwa domina ya sistasi ya kwa. Na niye reyatago kama wa masharia. Wajiro wa masharia. Wangui wa masharia. Kodu horo wa umilagati wa inerea. Shiana kumo umuwe ni shiarome. Namba tu. Vii ni wa eo. Kana andi metebi. Ngobe na mburi. Mutu miadari. Atigiru wa nguku na nguku ni nyomi. Kuna yopoke. Dagiri ya mburi kana leje kana neane. Kodu jini shia mudrome. Nigwa tu ni matua. Nigwa matua. Namba ziri. Namba tu. Ne ati. Kuma umuzi, sorry, ona iwe atumia mwuri property. Haya. Kamudhuri. Kamudhuri. Kwa wako kihetukio, gutile mudhuri, mudhuri mwerege ya na mutumia, atara ashetie. Nwamu wakatura ashagie. Aha. Lewu wale ya mutumia kurea, ukane ya na urashio, kwa kiozo ni waingire ya. Aha uu. Ukane ya na urashio, nigezo ugea na authority ya kwa za mutumio, yone watu walize idoko hao. Na nikio na umoze, ugezie uwesho kuwa wee, akurie na mutumia umwele, mwinaka na kiuria kia kata tuwa kula kia shushu, todu uroshio niwa ingidide, niwa ashetie. Odu wako loo hile, ureishi niwa kwa kinya na mutumia waku. Nima. Uraje itira, alatuwe kitu. Nikio toa lete mtu. Na dupu alume haya, umele uwa ya. Haya, haya. Amume
marutirwo nginya makaneyo besha ni atumia ni atumia kidiurasi ndio yali anayagero gidi ni ndere ndiri kidiurasi rawe No, why the? Men everywhere to have control over women. Kuisha maneno. Nguo mare. Athuri kuduguathe ituri ciothe nio marikoragwo na wiathi na uthamaki igurure atumia. Niguo macirire mathi mutitu. Niguo ndira dauga ucio ngene waciarwa ni ucio tondu nigetha mugie na moro authority ya gwathana muhaka na acie na atumia riu matigucoka tiri turi hikaga ucio ngene ni turi mahika turi mahikagia tigucoka kuhika na gitukaracia na gitukaracia nigetha ugie na ogo moro authority corona wathani gwathana guku na indo ni uricaragia ti kuheo tutanathiwe ngire ke thome sms igire Tutana diwe kwa bwa wikiri ya kariera Dome SMS hile Kama uwa kumaru muruti la ikipia Omane ate kanitha ne agere iluo Ekorane odo hile wabiruo na mudo Nwa kanitha nekionere liyake ya urumwe wa adu adu lili siote Na geda kumenya odo hile neguo kia beliri ya kia mudo Dome ifikuri ya kia beliri ya nao adhuli Matige gweka maudo ulea matatalie Alia tuwe hanini nekule mudo nekule maudo marahetia aha mudhuri wa kiyama kiyama niorota kwa nakara ya gyo toko na ngele rio mudhuri wa kiyama kiyama niorota kwa nakara niorota kwa nakara orota kwa nake karado orota kwa orota kwa oh alright haya Gasunga kuma kanyara 35 years na dewa kiyama kanitha nitige gutwira turumirire oyahudi tuli na muhiriga wito thaya thuri bali kabisa Naya, SMS ni osi ukasi ukaka kuhitukira 3294 hau hatha ya dhuri motuka tiri dakika ya uzo Tawadu ya ni wale kwa ni kurudi uhoro Kwa ina uwebo njimbo ya tingi langa yikiri na lali Nige mono Kwa ya kai Ah, by the way, ugo dhai mare mahoya Haya, nida nyita abaru mudhuri mutuga tiriti kama u Amukiri la kiri ya ari na keo Nekeo kiri gaine na uma wa rurire ruitu Historically Ari amare kou kuwari Hena gadena kariho todu aige niaro Niaro ngoria, au niaro ngoria ama hinya Ngoria Nia togoria ama hinya Manyu mana neo madhuri otomari atogoria PM from Nakuru Thank you PM kuma Nakuru thank you mono mono Haya toso keli ugole adhuri ya masiri ya tuwe horomu tugateli Siro haya na bambu wajama kiugate Namba mwaja mkiuga atumia oze Manyina Ndo atumia ni general Manyina Matata Na magiradi na masuwe Oze ni magiride ni uga umila giasia Na kuma miaka ere ginya kurua Ate dhirika ine agaruri Kugwa mahala wendio nao kugwa azika Kwa ya kahika na kakitini tuwa Kwa kata jiku tuwa wazani Kwa ya nyumba O
nguo mutumia ni acoka ahe wirungi wira wa kuhariria ati ndo tulakurera tulaprepare mutumia tulaprepare mbadha tulaprepare mudu kahikio na ni goka cio ngongo kuria ndo wathigwa na kiwa amenya ati wathani wathire eh agekinya miaka 14 eh niwe akunya thomete ndo 2 years to 14 years yo ni miaka 12 eh through serious instructions yes kuwa akinya 14 years ni akurua na ake mwanake hindi yo ni wa 16 no mari anake maru ame 16 ni wagikara ikara muno tondu ni gukudibendi kawe wa muthini tondu ciana cia itonga ni ciaruaga ona ire na miaka minina nene nini tondu ni arenda gokere ko ya rikari na rikari ria kinyagwo burikinye tanirire kuoguo marua mwanake ararua ena 16 years kuoguo nguta meheri ungeheria miaka ire nikuona ni akoretwo ri ada serious instructions for 14 years atumia ni mahe wero ucio atumia mathomithie ciana ciiritu ciiritu atia arum eh mama thomithie mamere atia mamere mura puripe wo mukahika mugatu mugatu ka atumia na mwalago na mwekage maundu maya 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 mutigo shoka gweka batura turekithagia rume uthirikaini agaruru ni agaruru uguo mature mathomithagio uguo kuria nyomba na wathuri na uncles na grandfathers na mathomithagio tuheko kuoguo marekia kurua neyo graduation ni ma qualify gutuika atongoria a society marumiriri athuri aria mena ciama kuoguo nikuo thutha ucio niguo megucoka guka kuingira kiamaini no matana kinya hau nimetikiritie airitu na anake guceraga kuinaga ndaci hamwe guthii kuria mekwenda no tondu nimathomithitie o kindu kimwe inde rũrĩrĩ rwa gĩkũyũ no primarito sex gutirĩ gũkomania aikĩte na arĩa nĩmathomithirio nyũmba na anake nĩmathomithirio kuoguo magaceto free ni maine meke maũndũ marĩa mangĩ ona menda gwĩka igongona rĩrĩa rĩandĩkĩtwo nĩ Kenyatta thĩinĩ wa Facing Mount Kenya rĩetagwo rĩa ngwĩko ngwĩko nĩ ũkomere mũirĩtu iguo ũrugarĩ wa nyondo ona waikũrũke na kũu kĩanda nginya rĩrĩa ũkahika ũhoro ũcio nĩ waikarĩte ũguo rĩathirire rĩu nĩ rĩtũire rĩu-rĩ ũhoro wa ũthũngũ woka thirikari ya gatatũ ĩrĩa ngwĩrire nĩyo yathũkirie maũndũ maingĩ-rĩ athũngũ nĩ ũndũ matioĩ mũndũ mũirũ ona matioĩ mũgĩkũyũ ũrĩa ciragia mekire kĩndũ gĩtagwo tũraririe haha the other time assumption kwĩgereria atĩ andũ aya nĩ aganu tondũ nĩ marona irĩtu makĩonana nake makona makomanĩra makiuga arĩ andũ aganu ũguo no mũhaka matuĩke segregated kabisa meheranio biũ onaga to date kwĩna arance girls na arance boys airĩtu mathome kando na anake mathome kando rĩu ũcio nĩ wathani wa thirikari ĩrĩa yoka ya mũmissionary na mũkoronio tondũ matiĩkire study kana morie kĩama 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 nĩ makĩmenire morie gwĩkagwo ũũ nĩkĩ nĩgetha matarĩrio ithuĩ tũrĩ na ũrutani tũrutĩtie andũ aya no sex before marriage na kuoguo na mangĩkoma na mangĩthiĩ ndacio na kwanja mainũkaga anake na airĩtu othe na gũtirĩ mwanake ũngĩthiĩ thingira matatigĩrĩire o mũirĩtu nĩ akinya kwao na hingũrĩrwo na mera nyina nĩ twarehe wanjikũ mũhingũrĩre magatwara othe othe o mũndũ kwa nyina macoke rĩu magakome mathingira manake kuoguo nĩ marathomithio even to be protecting women tondũ mambĩrĩria marĩa anake kũma protect na ndũngĩhutia mũirĩtu ũcio wa mũgĩkũyũ ona mathai mangĩũka mekũhũrwo mbara nene mũno matigĩthiĩ na mũirĩtu mũtungatĩri Solomon Kamau wĩ mwega mathaa mathira nĩkĩ gĩtũmaga mathaa mathiraga rĩrĩa ndereti yagĩa cama nyaga nĩtũkwambĩka kamĩtĩ nyaga ya gũthuthuria nĩkĩ gĩtũmaga mathaa o rĩrĩa mũtungatĩri
kamau maudu make mathia kugia thinga mathama itumagathira ndereti tutikuminina tugothina yo na mbere muthenya wa juma tatu yukite thina bena gutwandikira kiuria oro gyothe kiria uma nakio kiria ungienda gucokeria muthenya wa juma tatu nitugacokerio ni mutungatiri Solomon Kamau mari na muthuri wa kiama ugwitwo Karanu gitau wa BTL thank you very much gitau akoragwo andu gyagwitwo BTL akajira uyu mitamboini muno muno na amu msafiri thank you very much teacher Ruth Wanjiko wa thukuru gwetwo gitura ikimbo asanti sana na mudu gwetwo amu msafiri aroiga kwanja hau hangu iko ni hajaka ni harathie na mbere hindi we na tondu riuma ritiriri atere na muthamaki nie muyure wako muthai Solomon Kamau na muthuri gwetwo Karanu ni twaguo horo tukina kunga okinya juma tatu kimya giukite nguhenda gikemwe oyeriye jugeka undu ka muthuri we tafadhali tafadhali ana pole mutungatiri handu-inĩ harĩa tũrĩ gũkũ kwa ũtugi nĩ ndageithia my wife nĩ ndageithia my children my grandchildren na arata akwa othe na andũ othe a kanitha wa PCA ona nginya arĩa meĩtaga ambũri cia kĩama nĩ tũrĩ ona na tũteretithanie makĩria no nĩ ngwĩra pole bamĩrĩ ya mũthuri wa kanitha ĩyo nda Charles Kibe ũrĩa ndathiĩte kuona hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ngĩũka gũkũ na tũkĩaragia nake na rĩu mũthenya ĩĩ mĩthiru nĩ aretirwo athiĩ kwa mwathani bamĩrĩ yoe condolence ciakwa na nĩ tũgũthiĩ na mbere kũmahoya nginya mũthenya ũrĩa tũrĩhurũkia mũthuri ũcio wa kanitha tumĩte kũmwe na kũrĩa twaingatirwo mbara-inĩ ya 2007 na no tũgocaga mwathani ona kũhana ũguo sure. Tukoiga nyumba iyo igia na thayu ngai roheanaga thayu amahe kumiriria ni tondu ngai witu ekaga kwenda gwake oro hamwe na arĩa angĩ othe matigĩtwo ni endwa ao mwathani amagirie maithori na mahenya ni tondu ni gũcwacwa macwa cwĩte o kinya rũciũ thinacara cia hwainĩ thina wega na tigona wega ndĩkagiria tuna ni mathaa macio nĩ getha ndekererie njamba cia mohoro moke matũre marĩa matinda magĩkĩka thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya na thutha ũcio njamba ĩtagwo Wambugu Kanoru nake ena mũgeni wa bata mũno ũgwĩtwo mũheshimiwa Koigi wa Wamwere moke matarĩrie ciĩgiĩ harambĩ-rĩ yoimire kũ nĩ tũire yarehetwo nĩkĩ na thaa ici-rĩ ĩingĩranaga atĩa na kĩrĩu o kinya rũciũ thinacara bye bye for now.